this year it's my year also. Ni mwaka ndirenda kwambatiria kana kwararamia kioneki kiria ndina kio, ni tondu ni mwaka wakwa ndireciria kwambiriria kurehe mioyo kwa Ngai. Ogwo gugikinya mweri-ini wetatu ndauga ni share nawe my fan, na we wendete maundu maria njikaga, ndona ni wega ndige gutungatira Ngai na nyimbo tu, no ndimurehere ngoro kugwake ni tondu ndirona bado ndiraruta wira uria njagirirwo ni kuruta. Ningi ni ndaigua calling yakwa ni yoete direction yengi, ngaigua this year by mweri wetatu muhoere ni ngwambiriria kuhura ma crusade, ngwambiriria kuhunjia injiri. Ndahonokia Ngai andeithia andu ta 10 mahonoka, ngandikirwo thumbi yakwa ikagemio matu-ini, tondu mandiko maugaga ati thumbi citu ikagema ni tondu wa mawira maria tukaruta uthamaki-ini wa Ngai. Niguo ni ndiraigua my calling ni roya direction yengi. So this year it's a new year, it's a good year. Ndaigua irathimo itucuhiriire ta mbura, ni tugwika maundu manene. Ndenda nginya kuhingura WhatsApp group ya andu aria manyendete na andu aria maiguaga mena calling ati no uhote kuhunjia kana kuinira Ngai kana o undu wothe winaguo thiini waku, na nduonaga chance kana nduonaga kuria ukoragwo nduheagwo kamweke ga kuhota gutungatira Ngai. Now this year it's your year, tondu ndenda kuhingura WhatsApp group tukorwo na andu aria turihunjagia nao injiri na mioyo yoka kuri Ngai. Ngai witu akarathimo. It's not because of money or anything, but ni ngoro ndenda shuke kwa Ngai, tondu ndaigua bado ndiraruta wira wa Ngai wega, and this is my year, this is my hour. Ndugame nigetha ngemie thumbi yakwa wega na ngoro iria ngurehe kwa Ngai. So wikinya kindu mweri-ini wetatu mwaka uyu no ngoka haha ringi, na ni gwenda wewe iguaga we talented no undu wothe, kuhunjia, wika atia, kuina, ringi we muthaki wa indo, yani o njira iria yothe wiguaga no uhundumire Ngai nayo, ona ngo wi asha. Mwaka uyu portion yaku iho, ithenya riaku riho ria kuhunjia Ngai, ni tondu mwaka uyu ndirenda mwaka uyu by mweri-ini wetatu nyambiriria ma crusade, na ndaigua Ngai akinduma kuria gwitagwo mwihoko ni kuria mwena wa Githurai, nigetha tugucie andu a Githurai, tugucie andu a kuria gwitagwo Mwiki, tugucie andu a kuria gwitagwo Rwai, na koguo the tuhunjia injiri, andu mahonoka Ngai agatwandikira agaturathima. Ni tondu ni ndirainire rwimbo ndirauga ati kaundu kamwe waneka ni gagatuma uririkanwo. Ngoro ya mundu umwe ukahonokera hau ni gatuma Ngai akuririkane matuko-ini maku maria mamenya mariko makinya. Oguo kuina ni nyinete miaka mingi, nimeimba miaka mingi, ndambiirie kuina nyimbo cia gospel kana ndambiirie utungata wakwa wa Uini the year 2008, niguo ndambiirie kuina, no rwimbo ruria ndakimenyekire naruo ni rwimbo rwitagwo ni wikite magegania, niruo ndamenyekire naruo. Riu ndiraigua otoria mundu athiaga ukaigua atiriri ni urenda kuhaicio ngathi, tondu na muthigari ndagituraga kiratu-ini kimwe, muthigari ndaturaga undu-ini umwe, ni athiaga akiambatagirio ngathi. So ndaigua ministry yakwa riu ni yoete direction yengi. I'm ready to preach the gospel of Jesus, and ready kurehe mioyo kwa Ngai. I'm not talking about money or anything, because ndirathi kuhunjia tondu ndiri murathime ni Ngai, no ndirahunjia ni tondu matuko makwa no marathie na kwiragwo bari yangeka bakorirwo matari meka, no ndaturaga njugaga mwisho wakwa ministry yakwa ikarigia no tungata kundu turithia tuka worship Ngai, kundu turithia tukahunjia uhoro wa Ngai, tukaheana gospel, andu magoka kwa Ngai, ngoro igoka kwa Ngai. That's my desire, that's what I want to do. Oguo no nyende oguo ndakwira we wiguaga ati ni urenda gutungatira Ngai,
na ngoro ĩmwe hatarĩ kũhinyĩrĩrio. Nĩ tondũ ona mũini wa rwĩmbo augire atĩ amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, amwe ngoro njega na arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Wewe ũraigua ti kũhinyĩrĩrio, ũrahinyĩrĩrio. Nĩ ngũhingũra group ya WhatsApp na ndiũĩ group ĩyo ngũmĩka atĩa nĩgetha o mũndũ akamĩjoinĩra kũrĩa arĩ, tondũ ndingĩhota gwĩkĩra mũndũ, ndiũĩ mũndũ agĩkaga atĩa wahingũra WhatsApp group ya andũ ta 1000 ũguo, andũ acio makahota kũmĩjoin. I don't know, ndiũĩ ũrĩa andũ mekaga, no nĩ mũgũgĩtwĩra, nĩ mũgũkĩnjĩra, nĩ mũgũkĩhe ũrĩa mũndũ ekaga, tondũ mũkĩrĩ ogĩ. Niĩ njohĩgĩrĩrio kũina no ndikĩhetwo maũndũ mothe, ndikĩrĩ mũganga wa maũndũ mothe. So my brothers and sisters, kwendaga kũmwĩra ũguo kũrĩa guothe mũrĩ, ndĩmwĩre atĩ angoo nĩ kũina nĩ nyinĩte, twanaina nyĩmbo ikamenyeka, no nĩ ndĩraigua bado hau tiho harĩ mũico wakwa, no nĩ ndĩrabatara kwambambata gĩkĩro-inĩ kĩngĩ ũhonokio-inĩ wakwa. Yani in my faith nĩ ndĩrabatara yani nĩ ndĩrabatara gwĩka ũndũ ũngĩ mwegega, ndutĩre Ngai wĩra wa matukũ-inĩ ma wĩthĩ wakwa, tondũ no oro rĩu ndĩraugaga ndĩna mĩaka 20 rĩu ũmũthĩ January 10 Jan 10 nĩ birthday yakwa ya mĩaka 41. Nona nĩ gũkũra ndĩrarigirwo atĩrĩrĩ, kaĩ ngakĩhunjĩria andũ mahonokeri, na no gũkũra ndĩrakũra, ngakĩhunjia ndakinyia mĩaka 50. So my brothers and my sisters, nikio ndauga nyingĩre online getha share na inyuĩ kĩoneki gĩakwa, tondũ no inyuĩ mũtũrĩte mũnyitĩrĩire Uini-inĩ ũyũ wakwa, na nĩ inyuĩ mũtũrĩte hamwe naniĩ, ona nĩ mũkĩũĩ njĩra iria ngĩkoretwo ngĩgerera. Nĩ thiĩte na ngagĩkorwo atĩ ona ngĩkora maũndũ-inĩ maingĩ nĩ mũrakĩmenya, no Ngai ihinda nĩ rĩkinyĩte akanyonithia, ndingĩtũra oro hau. Ana njugage atĩ tondũ nĩ gwathire ũrĩa gwathire atĩ rĩu ndingĩhunjia ũhoro wa Ngai, nĩ gũkĩra na hinya mwerũ. Ngai nĩ arurumũkĩtie wĩra wake thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ arurumũkĩtie ũhoro mwerũ thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ngatuĩka atĩ nĩ ngwenda gũtungatĩra Ngai na njĩra ĩngĩ ya kũhunjia gospel. Hunjie gospel, andũ mahonoke. Gĩkeno gĩakwa nĩ kuona andũ makĩrirĩra Mwathani, tondũ thaa ici Saitani arĩ wĩra-inĩ, na ithuĩ arĩa tũĩ Jesũ na ithuĩ twagĩrĩire kũingĩra wĩra-inĩ. Thaa ici ũngĩrora kũndũ kũingĩ ũraigua andũ marauga Jesũ ti Mwathani, wathiĩ kũndũ andũ makambĩrĩria, yani propaganda ĩingĩrĩte gũkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ, kaigua andũ makiuga Jesũ ti Mwathani, Jesũ ti kĩ, na ithuĩ andũ Ngai no gũkoma tũkomete. Tũtiraria, wĩra witũ tũrauga nĩ kũrathũka, anga gũtirathiĩ wega, no gũtirĩ ona ũmwe ũrokĩra kwanĩrĩra na kuga. Ũguo ihinda nĩ rĩkinyĩte njũkĩre ndangathe atĩ Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ mũndũ hetwo kayũ nĩ Mwathani angĩkarega kũhũthĩra kayũ kau gake kahonokie ngoro cia andũ aingĩ, mũndũ ũcio arĩ na kĩrumi. Na tondũ Ngai nĩahete kayũ na nĩahete mũgambo wa kũiguĩka nĩ matũ maingĩ, ngwenda Ngai ahũthĩre mũgambo ũcio wakwa bado nĩgetha ahonokie ngoro nyingĩ. Ngarũgama njuge atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe yani list ĩrĩa ndoraga ya andũ arĩa mahonokire ndahunjia, ngonaga andũ 1000, ngonaga andũ 2000. Tũhunjia injiri, tũgathiaga nginya kũndũ kũnene, tũgathiaga nginya Nyĩrĩ, tũgathiaga Naikuru, tũgathiĩ kũ andũ mahonoke. Na andũ marĩkia kũhonoka, Ngai witũ no arĩtwĩka wega, nĩ tondũ na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mbarathi ndĩgekĩrwo matamu ĩkĩranga ngano. Ũguo wĩra-inĩ ũcio wa Ngai tũrĩrutaga, Ngai no arĩtũrĩhaga, Ngai no arĩtwĩkaga wega, Ngai no arĩtuonagia maũndũ manene, no arĩtũhingagĩria ciĩranĩro, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Rĩu arĩa mwendete Jesũ, arĩa mwendete Ngai na ngoro cianyu, arĩa mugaga mũtingiuma kwa Ngai, na rĩngĩ ndũkĩrĩ na kũndũ ũkoragwo wĩ committed, maybe ndũkoragwo na kũndũ ũgĩkoragwo wĩ committed kũrĩa ũgĩkoragwo, no ũnyitane moko hamwe naniĩ tũhunjie injiri na Ngai nĩegũtwĩka wega. To kũina tu, nĩtũinĩte miaka mĩingĩ mũno, tumeimba miaka mingi sana, na hii kitu inazoewa, inakuwa ni kama kitu ya kawaida.
ona ageria kuheana message na rwimbo andu matirarunyita. This is our good time. This is our time now to preach the gospel. Tumire matura-ini tuthie tukauge uhoro wa Jesu, tukahunjie uhoro wa ngumo ya Jesu, ani agutwika wega. Oguo ni kwambiriria mweri wa 3 mwaka uyu ndirona taturio December, ni mwaka uyu mweri wa 3 ni tukwambiriria kuhunjia. Oguo waigua ndakaya, waigua ndauga abu, nawe tuhunjagia Jesu umwe ukamiamukiria mwena uria ungi. Ungundie tumai na ni ngukundie tumai, tuhunjie Jesu witu, turathimanirio hamwe, twikwo wega ni Ngai. Na riu ni ngomenyera kuingiraga maybe like maita ta meri uguo every week. Assignment ira Ngai atwasainite nayo ni nene andu a Ngai, uguo ihinda ni rikinyite. This is our time, this is our time, this is our time. O ndingigitura nyinaga miaka yothe, ti kuga ati ndambiria kuhunja ndireinaga, ni ndireinaga, no mothe megutwarana hamwe tondu wira uyu wa Ngai ni munene, mugunda wa Ngai ni munene, aruti a wira ni wanini. Na aruti a wira ti ange ni andirona haha, turitho tutu ndirona haha 200 inyo ni inyu aruti a wira a Ngai. So Ngai aromurathima, Mungu awatendee mema. Ngugaga ni ndeingiraga mitambo-ini kuma Sunday, na ndirona ta ndirengiraga kindu thaa 4 cia utuku andu othe marikitie mawira nigetha tugakorwo twina andu aingi. Sunday hwaini ni ndingiraga mitandao-ini na kindu ta on ndika ni Thursday njaga kana ni Friday. Ja Friday na Sunday hwaini tukaingira tukaraniria, tukerana haria tukinyite nigetha tuthie na mbere na Ngai ni mwega. Murathimwo ni Ngai nginya muthenya uria tugacemania haha ringi. Ndamwira ni muthenya wa Friday utuku wa thaa 4. May God bless you. Ngai aromurathima na njira ya magegania. Amen.